Thimo ithatu ambiriria muhari wemwe. Mwana wakwa tora uririkanaga urutani wakwa, tora uririkanaga ciugo iria ngwaria umuthi, ngoro yaku irotora imenyagirira maathani makwa. Ngoro yaku ucio ni muciari urariria mwana wake tondu ni arenda mwana wake agathie wega. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Gutire muciari either spiritual kana muciari physical, either muciari wa kiroho kana muciari biological. Gutire muciari ongenda mwana wake athie uru, na aciari aria othe muri haha ona inyue ciana cianyu Ngai arocitwara wega. And especially korwo mugukite umuthi gukungwira uria mwana wa mutumia ungi ararathimwo, gukungwira uria mwana wa muthuri ungi ararathimwo, angikorwo gukite guku na gitumi kimwe tu gia gukenera kirathimo giki, ona ciaku irokenererwo. Aria mugukite kunywa cai ona cianyuiro nyuiro. Praise the name of the Lord. No aria megukite kwira Ngai ni wega ni kuririkana mboni, ni wega ni kwambararia mwanake ucio ona cianyu kwe muthenya ugakinya na no tukoiga ciugo ta icio. Praise the name of Jesus. Mari guturagia matuko maingi guku thi, mataro maria gukuyo muthiri mari guturagia matuko maingi guku thi, uga ciana ciakwa irotura matuko maingi. Na uturage muturire wa thayu. Ucoke riu kuma umuthi turenda gukwariria mboni uture muturire wa thayu. Jehova arorekaga ukaingiraga nduka iria na thayu, aroreka uturanie na andu aya na thayu. Kiria kiraguthiinitie ira gitikana guthinie rucio, gitikana guthinie ona gitikana guthinie tene nyatene. Watheki na wihoke kundu kana reke ikweherere, na tondu mboni wi mwatheki ukinyetio haha ni gwathekare. Listen, kiria gakinyetie mboni haha ni gwika atia? Ni gwatheka. Number one, wanatia aciari aku aria maguciarite we no imira. Bwana Yesu atukuzwe. Wanatia aciari aku aria maguciarite we no weka atia? Ni waimira. Na tondu ukinyetio haha ni gitio mboni, andu aya maingire mawira mao ni gitio, aria angi moima tauni ni gitio, andu aya makainga maobici mao ni gitio. Wathekire watheki na wihokeku ndukanareke ikweherere, watheki na wihokeku ndukanareke ikweherere. Ona kungigakinya ugie mweke uroneka tari mwega watheki urekete kuma ndaguthaitha mboni, kungikagia ihinda wone ndeka undu uyu watheki ni wathie ndukana wike. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ni kuri andu aingi muno makoragwo na meke ya kwagana makaririkana ciugo ici. Bwana Yesu atukuzwe. Kana tiguo single mothers aria mwi haha kungigakinya wone the option iria iho ni kwagana watheki ure ukera mwathani nyoni uria ngwika ndere ciana ici. Never. Na ndukanagerie kwagithia integrity yaku kiene ni undu wa irio cia muthenya uyu cia muthenya umwe. Ndukanareke wihokeku waku age kiene ni tondu wa ihinda ria mahinda maigana atia mamwe. Wihokeku na wathikire iture igutongoragia ciohage ngingo na uciandike ngoro-ini yaku. Kuma indi no mboni curagia wihokeku na wathiki na wihokeku ngingo-ini yaku, nigetha wagakomba kuona kindu kingi ukarigwo ni kii gicunjurite mbere yaku ukarora ukaririkana na wathiki, ukaririkana ukuga ni wihokeku. Ndukeria yaku mboni, ndugeke maundu matari mega ogetha wigune. Ndukanere mundu wa mwikira kindu kia ngiri na ringi kiria wamwikirira ni kia meri. Ria kiria kiagiriire Ngai aguturie haria, Ngai aguturie na andu aya. Wera mundu ndagwikirira kindu kia matano nigikorwo ni kia matano nake kimusavu tondu gwetha mbia ni kuritu na mbeca gutiri. Ni uria murauga ni ma mbeca gutiri. Ni nie ndamwirite mugokira tene, mugokira tene ni ndamwirite na muranyinainiria mutwe wake gutiri mbeca. Ni nie ndamwarahurire mugabangira ini mukiugaga ni kau ni ga story ka muthenya ungi. Praise the name of the Lord. Amen. Ihinda ria wihokeku ni riri, you'll be tested your faithfulness by what you are about to venture in.
weka ũguo nĩ ũrĩkenagia Ngai, weka ũguo nĩ ũrĩkenagia Ngai, onao andũ nĩ marĩgũkenagĩrĩra. na andũ aya nĩ marĩgũkenagĩrĩra, na ndũgecirie andũ aya mokĩte a gwĩka ũndũ ũngĩ, mokĩte gũgũkenerera because you are not arrogant, because you are a good man. Nĩkĩo andũ matigire cuguri ciao, atĩ nĩ gũthiĩ megũthiaga thabarĩ ciao, makora mũndũ mwega akĩarĩrĩria ndeto ciake marũgama. Wega wa mũndũ nĩ ũgucagĩrĩria andũ, wĩhokeku na wathĩki nĩ ũgatũma andũ marũgame baraboni. Karora atumia akũrũ gũkũ nginya nĩ ndĩraigua tha, karora athuri akũrũ, they are not here to joke. Matire haha tondũ matiuma na gwa gũthiĩ. He mũndũ tarĩ na gwa gũthiĩ, he mũndũ tarĩ na gwa gwĩka. Ithana tigagoke gĩikaria gwaku ũturwo nĩ nda tondũ mana wĩra. No mokire tondũ tu nĩ makenetio nĩ mwanake ũcio ũgwĩtwo Boni. Rĩrĩa Boni wega ũrĩa ũkoragwo naguo ngoro ũkehera, andũ kamonagĩra o kũu. Praise the name of the Lord. Wega waku nĩguo kũgucĩirie Akorino, nĩguo kũgucĩirie Aithĩramu, nĩguo kũgucĩirie andũ ethĩ, nĩguo kũgucĩirie andũ akũrũ, kana athuri kũrĩa nĩo mara control ngari na ti kũmarĩha ũramarĩha. Nĩ wega waku ũmagucĩrĩirie. Ĩra ũcio ũngĩ, wega waku nĩ ũkagucĩrĩria andũ. Ũcoke ũmũrore maitho mũri, nĩ wonaga ta andũ matakwendete, nĩ ainama mwĩre agira mũndũ wa Ngai. Praise the name of the Lord. Amen. Tũra wĩhokete Mwathani na ngoro yaku yothe. Haha bauga ciugo ndĩ haha thĩinĩ ndaigua, woiga tiga nĩ Ngai ũragũteithirie, tiga nĩ Ngai ũrakũnyitĩrĩire, ndoĩ ũngĩroimĩrĩire nakũ. Ngai ũcio ũragũteithirie Boni, tũra ũmwĩhokete na ngoro yaku yothe, na ngoro yaku yothe ũmĩrorie kũrĩ Ngai, tondũ Ngai ũcio ũrehoka rĩ nĩwe ũteithagia customer ciaku. Ngai ũcio ũrehoka nĩwe ũheaga aya mbia. Ngai ũcio ũrehoka, Ngai ũcio ũrehoka nĩwe ũrĩikaraga Ngai agaikara akona nĩ wahũta na gũtirĩ customer. Mũndũ aikarĩte na thimũ yake ũguo agĩtuoya ĩkagwa. Ngai no ethere mũndũ gĩa kũrĩa, na hĩndĩ ĩyo yagũa rĩ magakorwo mena mbia. Tondũ ũma nĩ atĩrĩ nĩgetha mũndũ ũyũ athũkũme rĩ, no thimũ citũ ciĩkire atĩ tarĩu aracirora ũguo akahoya Ngai ũndũ kũngĩũka haha rũhuho tũgũ ithuothe ciunĩke atĩ tũkĩrĩkia kũhingũra tware raini harĩa. Mũrũ wa ithe witũ we amũkagĩra arĩa moka. Praise the name of the Lord. Amen. Wĩhokage Ngai na ngoro yaku yothe, tondũ kwĩhoka Ngai nĩ gũtigana na thĩna. Praise the name of the Lord. Amen. Tuina rwĩmbo tũkuga atĩrĩrĩ, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie marĩa mothe moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we. Tũraina atĩa? Nĩ kũhũta Pastor Frank, nĩ kũhũta kana kwanyu nĩ mũgũrũka mweri wetano? Bwana Yesu atukuzwe. Ĩtĩkia Ngai, tũrĩkie mũraini njeterire ndĩkie naguo. rekagĩrĩria Mwathani maũndũ maku, rekagĩrĩria Mwathani maũndũ maku mothe, nake nĩarĩrũngagĩrĩria njĩra ciaku, nake nĩarĩrũngagĩrĩria njĩra ciaku. Amen. That is the final point. Rekagĩrĩria Ngai maũndũ maku mothe. Ona rĩu ũguo wahingũra nduka, coka na thutha wĩre Mwathani, nduka ĩno nĩ ndamĩhingũra no ndamĩneana moko-inĩ. Nĩkĩo wona maũndũ magĩthũka, tondũ andũ mekaga maũndũ magacoka magaga kũmarekereria Ngai, ũgacoka ũkona andũ angĩ makĩgacĩra, no we ũkĩmarora ndũrona ta mabatiĩ kũgacĩra. We na maitho maku ma mũndũ makũmena andũ arĩa angĩ, we na maitho maku ma kũhũthia andũ arĩa angĩ, ũkona andũ acio makĩgacĩra ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya maragacĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ acio ona matarĩ athomu, nĩ tondũ andũ acio ona mataumĩte mũciĩ ũĩkaine, nĩ arĩ thiri ĩmwe mamenyire ya kũrekagĩrĩria Ngai maũndũ mao. Karigwo atĩrĩrĩ, bishop ũyũ rĩ, na nĩguo na gũkũ bara arumagio rĩ, atheremagio nĩkĩ? Ndamenyire gũtigagĩra Ngai maũndũ makwa.
Praise the name of the Lord. Amen. Kinya muthuri wakwa kiuma muci rekagiriria Ngai muthuri ucio tiga gutinda ukirio ni nda nginya hakiri ciaku cikuonagia nginya hakiri-inĩ ciaku cigucoragira nginya muhiki uria menake akiuma uguo tondu amwanyu murekagiriria thuri ta ng'ombe cia Maathai athia acoke no wega akiuma uguo kera mwathani nona muthuri ucio ndamutiga moko-inĩ ona atumia aya itu mutumia waku athuri amwe haha akiumaga muneanage moko-inĩ mau ma Ngai arauma rucini akahikio ni mundu wa nduthi no menye nduthi gukuite na 80 nduri undu uregaga nginya ni uragio nguhikie tondu menye ungiuga cama ego ni mauma ni ruhuho ukera mwathani twana twakwa tugithie cukuru ndatuneana moko-inĩ nigetha ciana igathi na igacoka ati rekagiriria tacokera rekagiriria Ngai maundu maku mothe nake niarirungagiriria njira ciaku tondu gutire kindu kiega ta mundu ugeraga njira nungarie ni Ngai gutire mundu uthiaga wega ta mundu njira ciake irungiririo niki tondu mandiko moigaga na baria ngarungiriria njira ciao ni ngamurikira nginyo ciao. Praise the name of the Lord. Jehova arotwika utheri wa nginyo ici. Jehova arotwika muteithia wa moko maya. Jehova arotwika muikaria wa ngoro eno. Finally twika murekaniri kiria giguguteithia mboni ni kurekanira. Kurekanira ni kuritu no rimwe nigetha ngoro yaku ihone rekanagira. Praise the name of the Lord. Na ndukarute wira nduka-inĩ ĩrĩa wĩna hasira ĩra Ngai all to you I give unto thee. Praise the name of the Lord. Wacokaga harĩa ũkeraga mwathani ririkana ngoro yakwa nĩ theru tondu mandĩko moigĩte gĩa na ngoro njega nigetha ngurungaririe njira ciaku nawe utambage o gutambata muti wake wa mukindu. Praise the name of the Lord. Just forgive. Mundu ni akinyaga handu akauga because I have God I have to forgive. No ngihota mend peace with everybody. Na tondu ngoro yaku ĩ thayu muingi reke ngoro yaku ĩgĩe na thayu na mundu wothe nigetha andu aya magukenagirira toguo mandiko matwira rekagiriria Ngai maundu maku mothe nake Ngai ucio ni ari kugacagirithia. Praise the name of the Lord. Na inyu mukire gukungwira mboni ri ni ri hoya riakwa mwanake uyu agikenio ni Ngai ona inyu kenio kaundu-ini kau mutanyite Ngai ndahoya oke na ndagaikare muno. Praise the name of the Lord. Akorwo Ngai ni aragukenia agukenia matuko matanathie muno. Bwana Yesu atukuzwe. Mwaka uyu ni wakwira Ngai akorwo ni urahe ngari uhe o riu ndirona na maitho mega ti uheo ngari ucoke uturi ukuitwo ta murigo. Bwana Yesu atukuzwe. Na Ngai akuhe mbeca ndukahingirwo kindu onaki kana tiguo ti uheo mbeca ni Ngai uhingirwo iria uhingirwo cukari uhingirwo macani uhingirwo cumbĩ uhingirwo nyama watigirio mai na mutungo. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai akuhe mbeca ni ikuige wega nawe ndugacige wega we wĩiguo wega niki mbeca na aria mwerireirie Ngai agarure muturire wanyu tondu kuri o mundu ahorera Ngai ni ungicenjia muturire wakwa wikare uria ndirenda ni ngutura ngutungatagira angikorwo wina ihoya ta riu ngoro-ini yaku amukira ihoya riu na Ngai aricoki thiini wa ritwa ria Jesu. Mutikirege tuhoe arafu nigetha tuthie haria kana ukwenda kuhonoka he mundu ngora kuhonoka. Kuna mtu angependa kuokoka hapa? Kama ungependa kuokoka inua mkono wako. Kama ungependa kuokoka unasikia kabisa mimi nitaokokea hapa, inua mkono wako, sema Bwana Yesu naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe, unioshe, unitakase, unifanye kiumbe kipya. Kuanzia leo nitakufuata, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Kuanzia leo ondoa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nimeokoka na nimefurahi. Kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeokoka na nimefurahi. Sema amen. Si ukiokokea Ruiru, si kanisa ni moja, kanisa ya watu, injili bila hukumu na mapema
your best. Amen. Ndenda tuhoe. Na nino nyende gufundithie kaundu. Era mundu ucio murigainie rehe guoko gwaku. Mwire uria gukuhoyo. Witikio wakwa wanyihanyiha. Waku ni urute wira iguru ria muturire wakwa. Rekei tuhoe. Kama una kofia yako unaweza ivua. Mwenye kukupa kofia ndiye mwenye kichwa. Bwana Yesu atukuzwe. Rekei tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, we uturaga tene na tene na ndugacenjia. We maandiko moigaga ati we niwe wombire thĩ ĩno na mithingi yayo gutire mundu ukoima umemenyete haria wamenyitiriire. No uhoti waku Ngai niguo uturaga unyitiriire thĩ no ukareka tumeikare. Ngai we watumbire na tha ciaku no gituma o mundu no uri wi haha wothe oneke na atuike. We niwe tuoga kugathiriria. Muthenya wa umuthi Mwathani ni tukite itura riri ria Ruiru. Turehetwo ni utugi waku tondu we nowe ungiteithia mundu. Ni tondu thutha wa maundu na mahinda ni urikitie guteithia our brother Boni. Ngai witu kamuthundurira githima kiria gigwitwo giake thiini wa ritwa ria Jesu. Hindi ria Isaka athiaga mena Ibrahimu na njiarwa ciake ni kuri ithima mathiaga makienjaga nacio igiuka igithikagwo. No muthenya umwe njiarwa ciake ni wacituthureire githima gietagwo Rehobothu, no kimahe uhoti wa kwenja ona ingi Mwathani na ikiuma mai. No kiuga wagita Rehobothu ni tondu githima kiu matikagucaniria na mundu rita ringi. No kiuga githima kiu ni gikwandikwo na maritwa mao. Riu Mwathani ni ututhureire Boni githima gitakagucanirio, githima kiria kiri giake na njiarwa ciake Ngai wa matu-ini. Ni tondu wa gwika uguo amukira ngumo na wamukire ugoci wothe Ngai. Ni tuonete uria wikite murata waku, ni tuonete Ngai wa matu-ini uria muhangeire no kamuririkana. Ngai witu ni umwitikiritie atheremere weru-ini uyu Mwathani hamwe na njiarwa ciake Ngai ukamatuthurira githima. Na ithuĩ Ngai tukite gwikira wira ati ni uri bata na andu aku, ni uri bata na andu aria makurongoragia, ni uri bata na andu aria magwethaga na magaguthaitha. Na tondu Mwathani ni tukire muthenya wa umuthi ni ndahoera andu aya manyitanite moko Mwathani, mundu wothe wakenio ni kirathimo ta giki na mundu wothe wakiririria Ngai wa matu-ini. You can do exceedingly abundantly above this. Ngai oro maririkana na njira ya mwanya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mundu wothe Mwathani maundu magikwa haha ngoro yake no gucaya, ngoro yake no guguthaitha akiuria gokari ndahoya rita riri Mwathani ukorwo nirio hingo yaku ya guka. Na ni tondu wa ciiko ici wikite umuthi marua baba tia witikio wao ati onao matiriganiire maritwa mao Ngai mari mubango-ini waku. Ihinda riao rirokirio niwe thiini wa ritwa ria Jesu. Agikorwo ni kuri mundu ngoro yake Ngai wa matu-ini umuthi iracaya ni tondu wa family yao ikoria ni nginya ri Mwathani urocenjia their situation. Ngai witu mundu wothe uroiga Ngai ungiririkana gwitu no gucenjie, ndahoya Ngai umuririkane muthenya wa umuthi. Mundu wothe ucayaga ngoro-ini yake ni aciari ake akoiga ingigateithika ni ngamateithia Mwathani uromarikanira kiwanja-ini giki muthenya wa umuthi. Ni tondu umuthi niguo roho wa kuririkanwo uracera. Wewe Ngai uririkanaga aria magwetagirira. Angikorwo andu aya ni magwetereire Mwathani makimenyaga muthenya umwe no ugoka na maticenjetie witikio. May you surprise them today in the name of Jesus Christ. Thengio Ngai wa matu-ini tondu wewe mwiki wega. Ndahoya Ngai wigocithie na andu aya. Ni twarigicura ngoro cia andu aya, ni twarigicura meciria ma andu aya, ni twamatigithukania na roho wa gukaya na gucaya, ni twamatigithukania na roho wa guthina na roho wa kunyararwo thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu Mwathani kuhingura nduka ino tutiramihingura tu Ngai o uguo, it is a significant mercy. Ngai wa matu-ini ndahoya thaa ici iracera umuthi icere ria andu aya Ngai wa matu-ini
Umothe ni wateithia mboni teithia andu aya. Umothe ni wakumira mboni thina kumira andu aya thina. Umothe ni wamwehereria kenyararo na kuhuthio Ngai ehereria andu aya. Thiini wa ritwa ria Jesu. We are here to share the same grace. We are here to share the same glory in the name of Jesus Christ. Thank you Ngai wa matuini. We utumaga mutheni atuike mutari wa nyingi. We utumaga mutheni akainirwo hosana muthenya umwe. We utumaga mutheni agaikara na metha imwe na nene akenereho. Kai hindi no tha ciaku iracera. Cerera andu aya ndukamahetuke. Cerera andu aya umaririkane. Aciari aria mari haha Ngai mene mucayo nundu wa ciana ciao. Uromaririkana na ciana ciao haria hothe iri mwathani. Iria cioreire urevi-ini Ngai uromuteithiria. Iria cioreire ndawa-ini Ngai uromuteithiria. Iria cianyarire kire nĩ thĩ Ngai uromateithiria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ithuothe Ngai nĩ tũgũkena mahinda-inĩ maya tukiuga nĩ wagĩrĩire na wĩ Ngai kĩhoti na nĩ wĩkaga maũndũ manene na rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And everybody say amen. Everybody say amen. Amen. Rĩu ngũhoya mũnjĩtĩkĩrie thiĩ harĩa tuhingũre nduka twacoka haha kiria twina kio mureke tugayana na atumia. Athuri nĩ tũiguana tondũ atumia nĩo megũthiĩ kũruga kwao ithe tiguo. Aca tũiguanĩrei hau na twacoka tũke haha ndũng'ũ na rĩo korwo bangĩte ũrĩa tũkũrĩa cabaci tiguo. No nginya tũrĩrĩa cabaci tiguo. Kũrĩanĩra githĩ ti kwega. Jesu akĩambata oigire na ona rĩrĩa ngathi mukarĩaga mũrĩ hamwe na rĩrĩa mũgekaga ũguo nĩgetha mwĩkage atĩa mũndirikanage. Are we together? Kwa hivyo tukifungua duka pale tunarudi hapa juu ndio tukuje kama tumemalizia na botop na akakora tubangĩire aini arĩa othe megũtigarĩte cabaci igĩbangwo harĩa na barĩa megũtigarĩte manjie gũtũringithĩria rwĩmbo githĩ tiguo. Nonga Miriam ainĩte, nonga Karo ainĩte, nonga niĩ nyinĩte nĩ tũgũtherema ini toginya tulicoka haha. Kwa hivyo mtukubalie twende pale tukiwa na fundi 001 ili tuweze kumfungulia duka yake katika jina la Yesu Kristo. DJ tunapoenda pale chini, wachungaji twende pale. Haya, mwenye ameimba hiyo atatoka tukimaliza.